is going to carry the day? Kamiti ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto mweri wa mũgwanja mwaka ũcio ũrathirire ya kũthũrima mathĩna marĩa maragũmĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtemanĩtie gĩcunjĩ kĩa maumĩrĩra ma riboti yao mbere ya kamiti ya bunge ya ũgima wa mwĩrĩ. The finding of this task force is that we didn't have a law that governs the operations of national referral hospitals. Kamiti ĩno ĩgĩtongorio nĩ Professor Kamarogo ĩrĩte bunge atĩ maumĩrĩra-inĩ mao monanĩtie mamwe ma mathĩna marĩa maracokia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na thutha nĩ kwaga aruti a wĩra a kũigana. I just want to know if this task force has the blessings and the mandate to make the decisions that take this sector to where it ought to go and to run it now like a corporate. It is the political leadership at the very top. And linked with that, the business interests. And linked with that, integrity. And linked with that, nepotism. That's where you start. Kwaga riboti cia kuonania mũigana wa indo iria ibũthĩkaga mathibitarĩ-inĩ, aruti a wĩra nĩ aigana na kũrĩa marutagĩra wĩra kũringana na ikĩro ciao cia mathomo nĩ thĩna ũngĩ ũgũmĩire rũhonge rũrũ, na igũrũ rĩa ũguo thibitarĩ igakorwo itarĩ na macini cia kũigana. We are in this mess not because we don't know the solution. We are in this mess not because we do not have the capacity in this country to sort it out. In fact, if there is one country in Africa that should not be looking outside for expertise, it is Kenya. We have it all. This committee will support this task force. The process that you've taken in coming to consult us is the right one. Kamiti ya bunge ĩkĩrĩra kũnyitĩrĩra kamiti ya mwanya ũhoro ũrĩa wĩyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na ikundi nyingĩ gũkĩra kĩthimi iria ithũrimaga thukuru cia mathomo ma ũrigiti ikĩendekithio kũnyibio nĩguo gũkorwo na mũtaratara mũrũmu. Gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩa mendekithia marĩa matamanĩtio nĩ kamiti ya mwanya ya kũthũrima maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ĩkĩranĩra gũcoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ nĩguo gũtamania riboti nginyanĩru. Ngĩribotera Inooro TV ndĩcikaro cia bunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy wa Mũrĩithi.